Gato cia mwanya mwiroreri twendete wa Gikuyu TV murori wa Mugikuyu na niria kinya ithaa riria tugwetereire muno ni tondu ithaa riri niriko riria magegania muno na ungirihuthira wega ona we no riguteithie nigetha ugie na kirigiriro na mwihoko no menye rucio rwaku ni rwega kuri umuthi ni tondu ageni akwa ni marikitie kuingira thiini wa studio na ndenda kumahe kanya gaka nigetha tumamenye na tukimenye atiriri niki giatuma moke mari ageni eri ni tondu menyerete gukurehera mugeni umwe na ageni akwa muthenya wa umuthi moka mareri no mbere ndaya kuririkania ati ukithie kwa Facebook no utwaririe kuhitukira Gikuyu television fan page kana page yetagwo Makombe Pilot 254 hau no ukorwo gitwariria no tukirikiriria ni njui ageni akwa no mari kwira haria monekaga no ria ungimona ndimanyite ageni nigetha makugeithie mundu gwitwo Njau wero ate Kwega muno. Wewe gwitwo Isaya. Wewe ate wa brand. Kwega muno. Karibuni kwa Gikuyu TV. Asante sana. Na ni mwangeni ni tondu wa gucera guku. Na ndikuaga undu cio wa kawaida. Ni njui muri andu mari mihango miingi. Na mukiona ndagika 30 cia guka guku ri. Undu ucio ndikuaga tandu wa kawaida. Koguo kiria gwika ni ngwenda kumurekereria mwambe mugeithanie. Otwabirie nawe Isaya. Nore kamera yaku haria ugeithie mwiroreri wa Gikuyu TV. Mwiroreri wa Gikuyu TV ndakugeithia muno na ngai akurathime muno makiria tondu wa hau ri netuoka nigetha tushare kana tugane maundu maigana ona matiganite umenye Isaia Ndung'u umenye Isaia Ndung'u imete ku umenye Isaia Ndung'u arwite bara cigana angigatuika kiu muonaga ari na ni njui tukugana ihinda riega ngai akurathime. Thank you muno Isaya. Mundu gwitwo Njau karibu sana. Mwiroreri wa Gikuyu TV ni Njau wa haraka ndiguku Gikuyu TV nigetha twarie maingi nigetha tumaniririe twikirane mwihoko ni amu mwana ona akiambagiria gukuruma o nginya agatuika mundu rathi na maguru ni njui tungikarikia ni gukugia mwihoko ngoro-ini yaku. Thank you muno. Na riu no nyende kwambiria na hariwe Isaya ndeke tondu tukumenye Isaya Ndung'u Isaia Ndung'u ni mwanake na kana muthuri ndiwe riu kiuga ni kia mwanake ni muthuri uciarirwo kuria gwitwo Ndeia yari Muru na Ndeia yari Muru tene gwetagwo Ndeia ng'ombe niguo gundu kuria gwiciria kwari mutumia thiini wa Kiambu ikuo njiarirwo kuo na ndetwo na mutumia nyerete muno ni cucu witu no ndimwitaga mami ya thumbe cigana thumbe igiri tondu ndarikia guciarwo ni mami witu ni gwageire ukigia na kaundu gagithie na mbere kara otora maundu magikikaga ciana cia giciarwo wakora muthuri ni gwathio na baba ni atuika ndekwenda take responsibility cia mwana wake na mami witu akijokia kwao cucu witu akinyita wega mena guka na ni mandereta wega muno makiria na mamu ni ahurithanitie muno agathomithia Isaya na Isaya kinya hau akinyite kuma Isaya kimarari yakimweke aha thank you muno mundu gwitwo Isaya na watariria wega muno na mutumia ucio wa guciarire mutumia wa bata reke tuke kwi mundu gwitwo Njau wa haraka ndiye kana uria ndeciragia niguo ni tondu ndanathii kundu gugwitwo haraka hihi ri kwa haraka ti gwitu kwa haraka nie niguo ngoro ngiciria atiko ni kwa umire weka wega nigetha tuthererie andu no riu nie na mwiroreri no twende guthererwo ni uhoro ucio niguo andu ingi mananjira ndi wa kwa haraka no ritwa wa haraka raimire matatu-ini ndari conductor wali chapcha muno uyu ndathiagira andu ri Muru wa haraka ngitio wa haraka ya ndokire wini-ini ngigua ndiguteretwo riu ngita Njau wa haraka na riu ritwa riu nindirikenagira muno undu ucio ngiri nyumite kunene muno tondu muturire-ini wakwa ndanagerera moritu no nigetha mundu akinyanire nikio ekiraga nake Ngai akamuma thutha ndaneka maundu maingi maria mekagwo ni andu guku thi ndanona itari kirigiriro no Ngai akinyamukira uthamaki-ini wake na akihe mwihoko na nikio nyumagiriria andu aingi. Thank you muno mundu gwitwo Njau wa haraka na riu ni twamenya tutirigitanagia na kwa haraka no ni atiriri he handu watigira ni ngwenda tumenye tondu kwi mundu rakorora uguo akona njambere kari twathomaga nayo ndona twira kwanyu gicagi niku gwitu gicagi ni haha ri Muru o ahetagwo Ngarariga na ndi muthuri murathime ni Ngai na mutumia na ngahe twana tutatu kuguo wega nondu wa kunginyia hau na kuhota kurugamia mucii no meritu
Kũtakurumia muci wakwa na twana tutano no mwathi na mbere. Kiu ni kiama kinene. Amen. Undu ucio ungi twire andu. Wewe ukinyete we hau ri. We umiririe muno no gie na hinya. Ni amu rucio rwaku ni rwega. Kira umuthi. Thank you muno gutweta haraka. Ni ndaigua inyuothe mumite county imwe, county ya Kiambu. Ni tondu kwi andu ingi muno meterire kuigua atiriri. Niki giatuma andu aria eri moke thiini wa studio me hamwe. Ni tondu nie ndehaga mugeni umwe. Isaya tutwira niki giatumire hihi niguo wiguire guka studio wakira jawa kure na niki gigutumire moke mwe. Ni na jawa turi aro umwe. Na nitwakena muno tuigua guteka muno ni wa Ikuru TV mururi ni amu ithu tugikuyo na nitwaragia maundu maingi muno na muthuri uto wa haraka ndio mururi ni mwira uhoro ucio na ya twanyitanire tugituika jamba tukimenyaga ni turiaragia uhoro kamenya atirathi wega tukauga kamenya hano na haha tukauga so nituthia hamwe na nituruite bara nyingi cia miario tondu mundu mugi ni oe maita mere yakamona ya ruhiu koguo nituruite cia miario ngetha tugerie kugitira ruriri rwitu tugerie kugitira bururi witu wagire no utha ici turahunjia thayo twiga andu magithanie mendane na ile handshake ni weko ndana gukinya riu ndekera ngoro wana nginya ore yakwa ni thariria muno koguo gitumi kinene ni ati murenda andu othe bururi-ini wa Kenya magietha andu mageithanie mundu anahitirio riu nikio kihunjio gitu andu othe turathi turaiga andu mendane riu bara ni turuite nyingi tukiuga ehe nginyukia ehe njikanjukiriria ikatia no ni ndariri riu turaiga andu othe mendane riu ciothe cinyitane riu ciothe ciguane na mukiumagara uguo mugithii mukiraga andu othe magie na thayo na andu manyitaneri hihi murona andu makimwamukira ate bururi ni mwega otogo ndugambĩtie gũkwĩrania atĩ nĩtũrũĩte bara nyingĩ mũno andũ nĩmoĩ twananege na andũ moĩ ona rĩmwe twanaria makaigua nĩ mararakwo nĩ ciugo cia tũnũ twitũ makauga no mauge ũguo no marie ũguo no tũkamera rĩu ihinda rĩu rĩothe nĩ ithiru tondũ kĩrĩa tunakorwo tũgĩetha mũno nĩtuone hĩndĩ ĩrĩa maitha maitũ mathiĩte gĩthaka rĩ amwe nĩ mathagire mĩoyo kuo amwe nĩ monjeire kuo amwe nginya ũmũthĩ mĩĩrĩ yao nĩ tũracuma no kĩrĩa metaga nĩ mekire atĩa na marĩkia gũkĩona rĩ mahunjirie thayũ marĩkia gũkĩona mahunjirie ũrũmwe tondũ rĩkia twanarũire na tũkĩonete bũrũri-inĩ rĩ rĩu tũrahunjia thayũ na ũrũmwe. Thank you muno mwiroreri turathii na mbere wega na tabarĩra ya gũkenga na nĩ njũĩ rĩu kĩũria kĩrĩa ũkwĩyũragia nĩ wagĩa na anja na no akimenya ati manyitanite hamwe nigetha mathiũrũrũke bũrũri mũgima makĩhunjagia thayũ nĩ tondũ nĩ ũrona onawe nĩ ũreonera na nĩ ũkoretwo ũkĩona nginya mohoro-inĩ maitũ atĩ thikũ ici andũ nĩ marageithania makarekanĩra nginya atongoria aitũ nĩ mararũgama kĩng'ang'a-inĩ makageithania na makarekanĩra nĩgetha bũrũri witũ ũhone tondũ hĩndĩ ciothe kwagĩa thayũ bũrũri nĩ ũhotaga gũtherema. Niĩ njĩtagwo Makombi Pilot na gũkũ gwa Ikuru TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ ino nĩ tabarĩra ya gũkenga tũkwamba gũikĩria o hanini tu no ndũgathiĩ haraya nĩ amu tũgĩcokereria nĩ tũkũigua andũ aya rĩ mainĩte kĩ. Nĩ njũĩ kwĩ mũndũ ũĩ kĩrĩa mainĩte no kũrĩ ũngĩ ũtoĩ nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ magĩa na arata aingĩ erũ mũno koguo nĩ tũkwenda kũmenya atĩrĩrĩ nĩkĩ mainĩte na mainaga atĩa. Tũhũmũke nĩtũgũcokereria Gatho cia mwanya mwiroreri twendete ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ kwa njĩra ndũmĩrĩri nguhĩ no ũhũthĩre 0721890311 na nĩtũkenaga mũno na tũgacokia ngatho nĩ tondũ waku we ũtwĩroragĩra tondũ nĩtũĩ atĩ ũkoragwo ũtigĩte ceceni nyingĩ iramemerekia na rũthiomi rũrũ tũraria no ũgathura Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ na ũkamĩtua ceceni yaku. Niĩ na ageni akwa nĩtwacokereria nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na tũkĩigua nyĩmbo cigana ũna. Nĩ njũĩ mainĩte nyĩmbo nyingĩ mũno no nĩngwenda matũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ wĩini wao na no nyende kwambĩrĩria harĩa he mũndũ gwĩtwo Isaya no nyende ũtwĩre hanini mũno ũtanatũinĩra rwĩmbo rwaku rũmwe no nyende ũtũtarĩrie kĩhumo gĩaku kĩa wĩini na ũrĩa wambĩrĩirie na ũrĩa waingĩrire wĩini-inĩ nĩ tondũ aini nĩ makoragwo nĩ mageragĩra maũndũ maritũ na nĩ ũkoraga mũndũ oka haha agakũhe rũgano rũnene mũno nawe no twende kũigua atĩrĩrĩ wagereire marĩkũ ũtanoka gũtuĩka mũini. Ũndũ wa mbere ũingĩra kuga nĩ atĩ ũraingĩra kwamba kwĩra mwĩrori nĩ atĩ nĩ nyinaga na tondũ nyinaga tondũ ũndũ ũcio nĩguo nyendete mũno no tondũ ũndũ ũrĩa ndekũrire ngĩka kana ũndũ ũrĩa wangucĩrĩirie kuma he mũndũ ũngĩ kana ũndũ ũrĩa ndonire ũrĩa ateithia andũ hihi ngĩteng'erera ho no nĩ nyinaga tondũ nĩguo nyendete mũno makĩria korwo nyinaga nĩgetha njethe mbeca niĩ ingĩrĩ mawĩra-inĩ mangĩ ingĩrahĩia nyama kũndũ kana mĩtura kana maũndũ mangĩ tondũ ũini nĩ ũrĩ mbara nyingĩ na wĩ mũira wa Makombi
mune wa bana nyingi ugatuka na watu kamundu haria ndambiriirie ingiakinya nginyite ndwite nyingi muno mukiria na ndajirie kuigua kindu kiu kuma ndi munini kaigua ni undu ucio ndirawenda muno na ndarikia nginya na maitu arikie kuthomithia ni ariririe muno thina mbere no ndaigua kindu kiu nikiraridika rimwe na mamire kia Ngai na ndaimagiria ta Mugikuyu gareke nyumagare ngone na ngone niguo ndakoragwo ikwaga auga areke thi Nairobi itha rithu kumenyone kindu kana thi nyone Nairobi kureha ihana no ndikoko theri niko kana kindu kana juke na rugano so uguo niguo ndarire mamire kia Ngai ngone na ngone no ndu cio ndiwendete no Ngai nianjikite wega cidi ya mbere tagwo irathi munene inde tie mundu amenyero ni akimenyero na family itu na turakaga itu maigarona aiga irathimo otura murimi agatha matunda arathi akamaida wetera meruhe uguo niguo Ngai arida irathimo citu ya mundu kerua akanengererio ya mundu kerua akanengererio gina cidi ya keri yetagwo kanyakanya yore mamenyire ya kindu baba ne kuruta ayo Ngai agiuka na njira nene na dale chuko tukine na Sofinga yetagwo pilots wenda tuthiage nawe kuma utukine na Sofinga yetagwo digiti ng'ombe kuma utukine ngeo nake yetagwo gaka kafukuti kega kuma ugine ngeo yetagwo igana kuma ugine yetagwo mugate na iria kuma utukinyita na thugare toja wa haraka tukina kwa udibo kirugo ngado maciu reke tucoke kwi mundu gwitwo Njaũ Haraka nake tuigue karugano gake ata oguo watwarithia kuma haria ambiriirie na mugiuka kunyitana Njaũ ta tutaririe o toguo Isaya atutariria igue ha kihumo giaku na ha muguka kunyitanira ni kihumo giakwa gia kuina kiao kiu ndakimenyirio ndio kamwana kanini tondu nie ona itarutite CD ingiathire handu kana uhiki kana maombolezi kana kigikuo nyandike karatathi nyumo rwimbo mundu ucio tungiamenanire muno na ndaina ndona andu acio ni makena muno giuka ngituika ndereba ndekira nyimbo ndathia nginagira andu ngari-ini makanjira na wewe ro uraruta ri tigwo waku kamera ihinda ria kinya noka ina ihinda ria kinya ndagithire tondu undu ucio wari ngoro-ini ni njira guthi na ikuru mutumia ugekenje atiriri nikina niguo ndonaga andu muhindi ngimuka muri ingikwendia CD to gwire tuoruragia na speaker ngimwira atiriri andu mari ikihindi iyo tondu mari wira niguo matigire tondu mona wira tawagwa no ni tondu wari utungata ri ona korwo thani mangiheria ni ndingihera tondu wira ni utungata otikuga ati ni wira ni utungata na ni wira wa Ngai nduri hindi ugitiga wira wa Ngai tondu ni agukuruithia ni ngikiambiriria uguo ngigua kiheo ni gioka ngigua ni ngwenda riu guthi kurutithia kiheo wira mundu uria ndakorire no uyu no murata wakwa Isaya tukianjaniria hau ndari na nyimbo inya nake akirehe inya ithuĩ twambire korapo hau nginembo rauga we muturire muritu ti uria wacuacugagwo naguo andu makirwamukira na njira nene ngiuma hau ngiina rũngĩrugaga atumia nĩ break down ũcio tarĩ mũtumia ndũngĩte kamuci ngiina rũngĩrwĩragwo ti kĩo kana kwĩrutanĩria no nĩ guoko kwa Jehova rĩu ndĩnenge njerũ ĩrauga mwathani to gũkũigua nĩ gũkuona no rĩu ndĩrainire wĩira wa maundu mangi twahitukiria andu ni mamoe na nikio twera Ngai ni agirire ndaiga to kuigua Ngai riu ni gukuona nguonete niguo na ndirera andu mamenya ati Ngai ni ahoragia makumbi na nikio andu arite na ku ndera ndaima weru-ini njuke njuge undu Musa imakire maiguru niguo kire na riri mweru koguo na ndi na riri mweru rwimbo rũu nĩ gũtũhutĩria tondũ nĩguo tũrĩrĩkia naruo no ti kwa ihinda rĩrĩ no nyende ũtũhutĩrie rwimbo rwaku rũmwe o hanini tu kĩbungo na chorus kana o chorus o hanini ndatekia ndaumbũra na ndauga ndikarĩra mũndũ thire mũndũ akuire na agĩthikwo ciĩko ciake nĩ imume thutha mahĩtia marĩa guhukĩtie waganu wa maithe ndikorio nĩ njirithĩrio mahĩtia makwa mũndũ akue mũtharaba wake thengio muno na mũrũri nĩ mwega na wĩ mũrathime na kwaria rwimbo rũu ũrainire nĩ rwega na nĩ ihinda rĩaguo nĩ tondũ
Kaini akurathimete na morori mwega muno na ndenda tuthie kwe mundu ugwitwo Isaya wena nyimbo nyingi muno ungituinira no riu rwimbo ruria andu aingi muno marenda kuigua kwa ndagika ino marenda wambe uhutie kanya Oyo mutorere ne morito tuikatea oi ciana cia theni twathira twiroreirwo anga ni mariganeirwo avangite thina ne moru ngenyita mundu guyo ngemira washa ono gucogothete ndingi gubuata ringi andu tanakinyia oi thina no tawoje thina tumaga mundu atuike ngombo ya nda na ti marua ndatumire ngitia thina ni gwikora thina-ini andu aitu ingiekire atia njikiria kindu baba ni nguruta Ngai kanya Mũrungu nyone mwago. Thank you muno ni ndakena ona ni ndaigua wega ni tondu rwimbo ruu waruta rwimbo ruu ni ndarwendire muno rwa gukanya ukagua mundu akira Ngai akanya na Ngai mundu na ndiki anakora ni maundu mandahitukire rwimbo ndatukire thika thiete kururia CD cia kiroho ndanyete nyimbo cia kiroho ndakinya kuguo ndana kinanda uguo ndakina ndaracuragia ndakinya kuo ri ngikora kanju kuma nyitana kunyitana ndungihingurira radio to wahingurira radio no nginya nyitwo ngigi handu hoteli ndana cingirate ndatigitie ngioka kanywa gacai etere kanju mahora horere ndari ngikunywa cai wa cingirate kuma ri ngikora ka USB kada hukagia kinanda-ini ri ni ndiganirwo muciri no kanako riu ngikarawo riu ngituka ngirigwo rubega ni atia na guthiaga atia ndacokire ndana memory card ya thimu gutaka memory card ya thimu ngeaga card holder ngeaga card holder ngiharukia gate tukaga USB ngiharukia kinanda-ini egikinya handu kanju no mathungire fiu na matirahinga wira na ndicoka kawagwa ndaikara kawagwa ndithika nditi na ndikindu na ndiki riu ngiuga riu ora kurethie ni guthie uraje gwa kanya Mũrungu iria kindu baba nyone mwago ngikira menya riu ureke manyite ngakirare handu at least handu hangirare nja oko ndaki hakunyitwo ngire ta ndore mangu ngiharukia kinanda ni ndingiro rakwa ngithingira Ngai kanya Mũrungu ndari ni ndeka kibao ngira na cio ciothe igithira ndukana mbia Thank you muno wiroreri twendete no akigwa onawe wagana witikio na wera Mũrungu akanya no nginya angikuhingiria ni tondu ahingagia meririria ma ngoro citu reke twambe tuhumuke no tugicokereria ni tuguka nigetha tukorwo tugitiriha tabarira ya umuthi na kirikiriro kiondu ni kiri bata kuri kiambiriria koguo ndugathie handu ndugathamie mutambo ni tondu ni njui mena kigo kia mwisho mangenda gukwira we mwiroreri wa Gikuyu TV nigetha ugie na mwihoko na kirigiriro no menye rucio rwaku ni rwega kuri umuthi nie njitwa Makumbi Pilot kiraria nigetha tukorwo tugitiriha na andu aingi kona ati ona matikwenda turikiririe ni tondu maraiga andu aya ni arathime muno ona ni uhoro ucio ngekira wira ni tondu ona ni ndi guku ndi haha nao ni ndiraigua no nyende tuikarange nao no riu no nginya tukieherere andu aria angi nigetha makirute wira na tureherera mundu gwitwo DJ Afro no gucoka thutha witu no atanakinya hau ni ngwenda makorwo magitwira kiugo kiao kia mwisho na ni andu aingi muno marenda mundu gwitwo Isaya akorwo akiina rwimbo rugwitwo Pilot na ndikana hau roho tukwambirira Isaya nigetha twambe o mahutiri hanini ndukari undu no tucoke tukehenja wa haraka koguo tuhutirie rwimbo ru Pilot wenda tuthiage nawe hakuhe nawe niho ngwenda andu makione thina twinawe njui ndingihotwo Thank muno nigwenda tuthiage nawe hakuhi nawe Ngai niho itanakuria ndigukuria kiuria kiigie rwimbo ruu no kwamba kwaria na mundu gwitwo Njau haraka ndagika citu cithiete ithirite na ni ingenda muikarange guku na ngwiciria ndi mweta ringi tondu uhoro mwina guo oro tumata githungu ni ndona guo
na koguo gwenda kaundu ka mwisho kare ungira mwiroreri ni tondu we mashabiki makwendete muno na we andu mendete nyimbo ciaku na wini waku na uria wikaga na kwambiria muthenya wa muthi kuhitukira mitambo ino ya Gikuyu TV ni wagia mashabiki aingi muno andu acio no nyende umere kiugo kiria ungimera kia mwisho kiugo kia mwisho kiria ikimera ndemera ni kuri mwihoko ona thutha wa muti gutemwo ni kuria kimagi kwa maragerera moritu no ndemere moritu ri timo mwisho wa mundu kiugo ri potire-ini ndera andu ati uri utarie ira Ngai ni thengio kuri wirirageria kuhana tawe no we hindi o imenete kuimena wiyumiririe na ugie na hinya gethi mashabiki makwa aria manyendete na aya ndagia nao ageni no magirirai niko kuria YouTube Facebook nigetha mumenye maingi na tumaniririe Ngai amurathime theki muno ni tondu ni gukwirite ati rwimbo ru niruo tukurikia na ruo ri ningienda utuhutirie rwimbo ru rugeni rwa rurathi Neno elimia bato na mikuruko na mikuru eyo ire dumanene endere ora twekaniria wero-ine gutiri undu no mwe wonaga mwega ugeragia gukinyukio karemo ni kunyota na ng'aragu ya weru ende undu koragwo na murata no Ngai ndagireko kinye muico mwathani to ukuigwo ni gukuona gugutia na ndume utio ni andu ndemere ni uhoreragia makumbi no gatuma ngoro icokwo ni thayu theki muno ciugo thuranire na ni rwimbo mundu angienda kuigua ona hau mbere haraiga atia koguo ni rwimbo njuikaine gutuma rwitikirike amen amen mundu ugwitwo Isaya riu turi hariwe nyimbo ciaku ni ciendetwo muno na ona ciugo ni ikorwo cithuranire na ngwiciria nikio mwanyitanira mundu gwitwo Njau wa Haraka tondu ndiraigua ciugo onake uria arabanga ciugo ni muratwarana wega muno na mukaingirana hakorwo he haritu muno mundu kuona mundu mangiingirana nake na no nyende nawe gukuhe kanya gaka nigetha twire kiugo giaku kia mwisho na uria ungira mashabiki maku aria makwendete metagia nyimbo ciaku guku wa Gikuyu TV na aria wongerera kuma muthenya wa umuthi ngiuga mashabiki makwa Ngai amurathime na we uragera muritu ngwire mathina ni ruhiuraga wa guicohia muro ngwe kuyugire ngwire kindu gitagwo negativity na positivity icio ituma thitima yakane mwere ha mwaki ewe ngeka atia ikaruta utheri ukoneka mathina macio uragerera nimo marituma muturira waku ucangarare ni mari gutua kindu rucio tutukire maundu maingi muno no kone mama tutuakira turi mothe so juwe Ngai akurathime wendete nyimbo ciakwa kireria gucienda na tuguthi na mbere na kuina na ni juwe ni turi kurathimaga nikwenda kumuhe ndagika imwe tu mucokie ngatho na he kiuria itanakinya hau ri aikiri ngenda kumuria tondu andu aingi ni muno ni marathimagwo ni Ngai makarutwo hatikaini na makariganwo ni gucokia ngatho inyue hihi ni mugwika ta mundu uria umwe wa mango ahonirio akinya handu akiona ai anga ningi acoka gucokia ngatho tondu no tuge ni Ngai umuteithitie ngatho cia mbere ni kwe Ngai ni aturutite handu undu ucio ungi ni kuria makumbi thank you so much tondu tuta guko wa Gikuyu TV twamirie na andu aitu ni turigwa ngoro-ini citu tunathire na makiria tondu otorakurire ero itu ni moe hari handu turari na Ngai ni aturutite handu-ini ucio tuna we andu agucira bururi witu andu hothe tutagwitigira undu nomwe kuguo turarigwo ni atia tungika nigetha Ngai witu amenye ati ni atwikire undu tondu turamenyira ati tokuria na kunyua ona tuguthukuma na gwaka manyumba tukuikania na guciara na kugia ciana no ni kuri undu ungi wa bata muno makiria na yathi na thayo wa ngoro tondu Ngai ni atuhete icio ri turamenya tugubanga iruga inene muno makiria haria Bruce Springs na tutete arata itu ni Sunday Noroka ya mweri 10 arata itu ainye itu atongoria itu twakona hau acio na Mr. Makobe twakona kuri kuguo muthenya wa Sunday ndingenda kwaga handu ta hau tondu mwanja tucokerie Ngai ngatho atigani agereire thank you muno na ni tukirikiriria ona ni ndeka igiri ndahoya nigetha nyongererwo nigetha tondu kwi andu manyitite karamu na karatathi makienda kuigua namba cianyu ni tondu kuri mundu tuire oragia Isaya tungiaraniria atia
ndimuonaga akienda nyimbo ciake no nyende kwaraniria nake imwe kwa imwe na ni njui ni mugutuhe namba cianyu no ningienda kumuhe undu second 30 he mundu ungienda kugeithia na nigetha tugethie tutirihite uguo. Okay, no nyere kugeithia athuri arataka muno makiria nditagwo Mr Jenga na Mr Donga akuria Mawega company atakwa athuri matunyiterire muno makiria muthio ngwetwa mheshimiwa SK wa kuria Kandara barona kamuni etagwo Jirani akiri murataka kwa muno makiria ni ucio ni atutiriire muno aratutetera muno makiria na muthio ngwetwa Moses Kuria wa kuria Gatundu. Ye Moses Kuria arugambire ndamuonire ndio twale marimo-ini gwaga ni ucio ni njamba citu cia ruriri citikae kuona uru citikae kuhutio na muthio ngwetwa Mwathi wa Limuru onake ni rutire muno makiria ni aratega aratagoro tutikihota kumacokeria ngatho. Ni ndakena ona ni kugeta andu acio a Mawega company nitumendete ni nao ni matrehagira advert goko na ni matwirораgira nginya office kwao ni njui ni makorwa magitwirorera na tukakiuga Ngai wa moya aromrathima. Nigetha turikiririe runi ugutuhe namba yaku ya thimu tondu wa mundu ungienda gukuhurira koguo njau amba utuhe namba yaku ya thimu. Namba yakwa ya thimu ni 0718 480 616. Chokera ni 0718 480 616. Muzia mwiroreri ni anyita. Thank you muno ni tondu wa ugo mwoka na turenda kurikiriria na mundu gwitwa Isaya nigetha nake agituhe namba yake ya thimu. Nigetha tugithie tutirihite tondu mathaa maitu ni mathirire na tutikwenda kukiingatu niguo namba ya Isaya ni 0722 112 725 0722 112 725. Okay, horeo kunyita. Thank you muno. Ni wa mbere ndatihika muno tondu wa gwitikira guka guku gwa Iko TV na ni ndimwire twiha mitambo-ini ati Ngai ni kumutwara haha. Amen. Na kuria guothe Ngai amugeretie na mugeretie atekumenya ni ati areka amwegeragie nigetha mugie na uira. Koguo ni njui ni mukugia na uira na thutha uyu andu ni mekuona mukirathimwo muno. Ngai amurathime muno na ndakimwita guku utikana rege guka uyu no ucio tondu ni njui kuria andu ni mekumwitia tabarira ino ni andu ni mamiendete tabarira njega ya andu mwihoko komereria andu kugia na mwihoko wa kugia na rucio rwega. Thank you. Ngai amurathime muno mukiumagara. Thank you so much. Murikirwo ni Ngai. Nitarathimwo ni Ngai. Thank you muno. Wiroreri nitwakena ni tondu woguo wetikira gutwirorera watuhe ndeka ciaku ciganona na watuthikiriria na watwirorera. Ngai wa moyo arokurathima. Nie ngerora mwena uria ungi mundu gwitwo Eriko Muturi aranjira ni hinda riu ria kweherera mundu gwitwo DJ Afro nigetha akorwo akiingira mitambo-ini. Nie njetawa Makombe Pilot na nguga toria mugikuigaga thiena wega tigona wega itingigire tukona na rucio kwire ati rucio ihinda na ithaa tari umuthi tukacemania o guku gwa Iko TV thiini wa tabarire ngi ya gukenga ugia na miaraho miega nitukwendete. Ngai wa moyo arokurathima. Amen. Asante sana. Thank you. Thank you.